Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning. Good morning. How are you? Mimi mzima kabisa. Kama kigongo. Kama kigogo. Kigongo. Oh, ti kigogo. Kigongo na kiwaro tege kigimako. Ah, kigogo. Oh, nawe. Ah, ni kigogo. Marema. Ni nalema ni. Ni mzima kama kigongo. Ni kigogo kinyamu. Kwa rotia. Niko salama. Nikurete. Hani godwai. Doka rakora ndo finde kurathuthua. Kwa bali tu. No ne kuregereire kai ikenya pana okwanura. Ni manorire? Kai kwa twitererwo. Oh. Uthuge ndutha inyari. Nikyo. Oh magoi. Dai sigana? Dainya. Asa. Di ona gikonyu matinanura makina matwitu matianurite. Kwa jukubara sio. Dynasty. Kwa David ni kugutima. Kama hona gira sora. Really? Ari ando matire didima? Ni siokire. Oh, ni siokire sioka. We have not experienced any blackout. I doubt. I doubt that. No. Ni basi ya umatoro. Asa danya yakomete. No. Oko du matoro and Ndronaga mohoro. Maki kena kariko. This hour. Ndiakomete are maranoreirwo report risano no yagicokire. Nasokire oka. Irokia kindu tha ithano na kindu ta. Hey, muthenya wa Saturday niguo ciorire. Ciorire kundu guo. Bururi mugima. Nginya JKA. Gugicoka ningi guke kure JKA ke JKA icokete kure mai. Iraura tanja. Waziri aruga ni thirikari wengi. Tugikora twari ngari. Baba ni ari ngari. Na rimwe ni auraga. Gukwe humbira muhumbire ngari. Mamigaga ndangingira ngari. Eo kabathi akiuragirwo. Eli boy na ngari auraga. Mwana wa ndereba ndauraga. Are passenger ni auraga. Hara mwajairo gukuwirwo ni hara. Ndira urero. Mamigaga ndangi. Afi asinagiriro ndirasirika. Akigera ngari. Imagine akihumbira ifuria ngari izi. Ona ndungihumbira ifuria. Gandigigera ngari raura Tanzania. Agera kafuti kari akari baye konyoroka bayeruka. Uraga muno mwe. KJV 302. No kege kuwe. Ramero mwe. No me abradi uraga hikosio. Nda bravo kayo biri. Ona he matatu ciuraga. He matatu ikiago goi. Kwasa tigo guo. Ugithi gwikara diwe. I know. Yes. Tushokiga hana te. Ni gutire na kaoru. Niguo. Tutigiti thiko nini tuinikiririe mwaka. Kama wena plan yothe adithemba. Yaki. Kaka plan karire kwa kire gutirithia matuko tuhinge. Heno ndungi. Cia undu kange. Na basiria save twarure kuhana reke sikare. Asa to gusiria. Gutire humurare na. Ndiko. Asiria cia guthie gusura. Ni wona tabithi ya January. Anomia ni irongereirwo. Ni ndenda hena mutumia ndiretha. Mutumia ungi. Asa. Oyo ndendi. Oyo wa maguta. Ndi mutetere. Ndiura kurathie tati ndiramwetha ndukarie muno no andu bari muno makahurio no ndikena nginya uri ungi wa sukari ni ndiretha riri ndirenda 1%. Yeah, but also ni gudire uragia tere yeah ndenda 0.00999 I was natikuri ndikuria kiuria kia layman kugo mundu no import maguta angihota tukuria si wa gatheti ndake kugo mundu no import maguta ungihota arugi ati no kiria ngandari na ithini ya kwendia koguo riu ngucena atuke middleman no wetie wethe agukwenderia akire broker riu we rute wethe broker oh not about business at all no ti njoru na ngimurora mutumia ucio na ndaruta wira muru
na twa tucokie no muti undu tuga no gani ndogo sasa utiri tutugite ni tutugite ni kwambia kwendia maguta mariko fatale maguta maina iro ni muzima take ati makwa kakiria ti wago basi nda magira na turera ko demonstration di Ito is okay gato. Tuna malari do. Niguo. Dai da dia Dai. Ove Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo twathengera mbere nĩgĩtĩo kĩa ũnene twĩna ngatho nĩ tondũ wa ũmũthĩ. Ithe witũ nĩ ũtũikarĩtie na ũgatũmenyerera na ũgatwarahũra thayũ nĩ twĩtĩka waida mwathani. Amũkĩra ngumo ciothe na ũgoci ithe witũ mwathani nĩ tondũ nĩwe ũtwĩkĩte ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ kĩo kĩa muoyo nĩ wega tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ thengi nĩ tondũ akanya gaka watũhe rĩngĩ mwathani ona nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũhete mwathani nĩ twacokia ngatho. Twanengera na mũrũrĩ moko-inĩ maku na nĩgetha onake ũmwĩke wega awa ithe witũ na mabatara marĩa arĩ namo mbere-inĩ yaku mwathani nĩ twakwĩhokera we na nĩgetha mwathani ũmũtirithie tondũ itirithia rĩaku tirio rĩa mũndũ. Twakwĩhokera mũthenya ũyũ na nĩgetha ũtũhotanĩre tũgĩthiĩ na mbere na wiki ĩno mwathani twahoya ũhotani waku ũgĩe hamwe na ithuĩ. Naguo bũrũri witũ mwathani ũthiĩ na mbere na kũũtongoria na kũwĩka wega nĩ amu ithe witũ nowe ũgĩtũtongoria tũkinye na njĩra ya thayũ. Twagũtĩana twakũnenehe tondũ wa rĩĩtwa rĩaku athĩinĩ wa Kristo twatũkĩtha thai. Alright, rucini mwega mwiroreri wa Kameme TV, good morning tukihoka ati ukiri mwega haria hothe ukiri na ni wakerahuka wi thayo ni tariki 15 mweri wi gatagati ka ni tugagĩũka tuko tugĩtithania nawe nginya rĩciri handa thaa 4 cia rucini. Good morning warahuko hanatia ni wega tukimenye ugitari atia na ni gagĩtono Cizi mwari wa Ng'ethe na gagĩũka gũkũ gũkĩmemerekera gĩtanga gĩkĩ. Oh yes, maina kĩhumo mũcera wa mbere ya mũtaemere mwathani ndwa mwangina ke maina ni awa nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itanga kũrĩa kwa Nding'urici kũrĩa kaunti ya Murang'a. Gũkũ nĩ imatha twĩna nyarari ĩno mwĩhoko wa Kiambu tũgĩtirithania twethe ũboco na no ũtwarĩrie sawa. Facebook ni Kameme TV Kenya. Kũrĩa kwa X ni Kameme TV Kenya. Na thĩinĩ wa Facebook yako nĩ maina kĩhumo yako nĩ Agnes Cizi agĩtwandĩkĩra hau na 21182 ario namba ya SMS kwa nyugutaria ati ũrĩigua gũtaria ati rĩu nĩwamenya November ya kinya rĩmwe nĩ ũtũmagwo gũthiĩ ũgaite mahuti ũgoka rũciũ mũthenya ũyũ ũngĩ ũkagĩra iria ũgathiĩ ũkagĩra iria na Ivasha, you know. November ya kinya maũndũ plans mĩbango nĩ umaga ũguo umaga na dustbin ũkamĩtiga gate-inĩ ũgacoka ũkĩmĩoyaga rũcinĩ rũrũ rũngĩ ũigĩirwo nĩ soja. November ya kinya kwanja hau ikinyĩte 15 bas ni fact rĩu mũthenya ũthiraga thaa 8 watirika kuona maũndũ maingĩ ta tũtimenyaga kwarĩria December koguo nĩkĩo muonaga soja kĩndũ ũguo ũkaikara ũguo ũkaigua nĩ watũmwo irio ũkarĩgĩra na Ivasha ũkarĩgĩra Mombatha na ndege. Anything can happen. Ukahora thikũ cigana Mombatha anything as long as onetoko iria rĩu nĩ hĩndĩ rĩrara deport ta maguta ũkarĩeterera wake mbere kore ndũmagĩra iria poti koguo rĩ maũndũ nĩ maingĩ ĩtagwo November yes tuthiĩte December aya ũmũthĩ ũgwata tarĩki cigana ũmũthĩ tarĩki 15 wĩ gatagatĩ 15 warũbanjire ng'a yes nĩ itũire ngwĩciria okay aya twĩna mbia by the way tũtũruga cia rũbanjire yes shekeri uko na hela iko lazima tukue na pesa sababu kama una pesa uko na nini kama una pesa nakwambia menopause inaingia kap maudrume menopause. No, menopause is such a serious thing. Sababu naegererie pesa. Na kwa mudrume it is that serious by the way. Yes. It is not about your age. It is about brokenness. Yes. Your pocket. Yeah. If you just do this and find yourself is nothing. Yeah. Ora ngegeria. Nĩ ũguo. Ndakwĩra ũtari nĩ mũigire. Nĩ tũmũigĩire nĩcio twĩ nacio. Oh yes. Ciringi nĩ 300 no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Na nĩ woe thimũ yaku harĩa ha paybill ũgwĩkĩra paybill ya 137171 137171 account name ũrandĩka K peke yake.
maramita kuna CBC K-ko ugacoka ugekira ciringi ciaku 99 tuna muhotani wa ciringi 300 kana ciringi 500 na kwina bonathi ya ciringi 10,000 koguo what else are you waiting for niki wetereire ni ciringi ugekira 99 bob pay bill ne okwandika kei pay bill ni 137171 yes 137171 account name ni K kai na shiringi 99 oh yeah you could be shiringi wa girimagana matatu kana mutugane na bonus ya shiringi 10,000 yes kabisa twethe cia kerethi mathire na kwera hatiri undu ungi by the way thaiciri ni gwetha cia kerethi ona he mundu ragi kana kuhanda Christmas tree mucie ni kuhanda muti Ero kahanda kana handire Ero kahanda kana handire ni andu nimekirite miti ya Christmas nyumba ukuriga na andu aya merete miti mithemba yo okay no ni thakaragia mucie muti moru ukira andu mamiendete if you nawe ni ure njonaga tuaga Cyprus ngire tondu athie naguo nae wa Christmas no ndiwikirite kuri ore riki gakinya ri ndiranoga iwi handu iguru guthaya wi handu iguru ni kunoga ingigwa ndoka kurutirwo tabete ni marahukite yeni mara nigetha turathirira chamu kagetha cigana ayo ndagiko minemo mundu gwetu injini taswa na ivasaro ya good morning professor Nonsizi ona ni mutumia ucio Nonsizi kana professor Kihumo I'm the professor. The doctor. Na drone at every at igituika doctor. Kinya sweetheart arejitaga Dr. Sweetheart. Mutoni. Wait da mutoni wanja. Ati ngithoma hari ni gundwike doctor. Kinya nyumba ndetago Dr. Sweetheart. Kinya ndo ngekera ngone ngati doctor. Kinya musaya rabire na doctor. Doctor yes. Ara kugaithia. Ngere gakukaha. Aya ona ni mutumia ucio ndingithura kumuona twari igire iratu. Okay. Nini ndira connectana kugwe nyona ikado the hope jera na mwes Virginia wa by the MC wa Hell's Gate Order Governor Susan K Gustavo Amotel Resort na Ivasha na team na Ivasha yo the mara hoke etokamathe kabisa ti jera Nonsizi akagira sopa na Ivasha okay utige dusty bidi because other go hakayore murega rusine maina kimuna Nonsizi aroiga latwirora na gututhirikie kayore de holera irio tadutura tells all the other good morning Kenya Spirit is Wednesday anakoga with the julu kwao as usual wacha nikwambie maina let's practice organic farming fatalaitha na dawa zingine arakiri ngasirori because of different cancers kabisa oga tusoke uria unduire na gemati ni atuhunjeria kwitokera thaburi igana ya 38 ithatu muthi o uria betanire iguo we ni wanyamukei hallelujah ni wanyumireirie amen nekojekera hinyangoro niguo Eric Batika hello professor na Dr. Noni goko na Ivasa twethayo arahora team na Ivasa yothe makiara Anthony Gashugarega good morning Dr. Nyarari akaiga twe hamwe muno Kikuyu geithie Professor Maina na geithie Honorable Stephen Kigathe Surveyor na Ruth Karani Steve Karani akure mwena wa Bahrain akaiga ku muno makiria mwagi wa wendani good morning Dr. Nonsizi yes na Professor Kihumo Githumo Kadra twe hamwe Philip Kama wazima akaiga ekure one can stage na masi wa Kamwangi Ngugi ekure mwena wa Generation Furniture Mate na mundu gwitwo Daniel Jau amusha watu wa United States of Kasarani mwiki haya nĩ magĩũkĩraga thara-inĩ thara-inĩ gacagi by the way ti Nairobi na mĩthamo wa ndũndũ akĩarahuke kabisa nĩ wega mũno makĩria ati tũrĩhĩre marĩtwa mau we Mwangi wa wendani we kwenda ki akwenda ki no what do you want what's your price my friend we got money turatherera tondu Mr. Mbugo nĩ kiti wiki yes na mundu wothe umaga thara-inĩ gucoka na kuria akoragwo thika tamu kama ikaga gicagi ya bro yo tuira gukwate ikara Nairobi kwanja Ruiru Ruiru kwasa Ruiru nĩ kukwanja Ruiru ri mundu ikaraga Ruiru ri no wapi andu akangemi matikara waiakiwe nĩ maikara na Ivasha andu akangi nĩ kuringanaga murugongo ruru nĩ kuringanaga he mieneri rugagirirwo you see actually ko ikara
Wa bururi wakirwo bara ni uriku wahituka kangemi wathi fraya iguru gaso mundu akiuga hello man kwera batia ni kwega ati ni hindi agukura Nairobi mundu eruiru iru kwa ni Kiambu kwa ni Kiambu kwa sababu umenya riu na Murang'a ni tondu umwe ni nyitanite na hau ekatona therera wina njino oi tukira therera tumenya ni atia Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria anyambe ngonyite ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthengi wa rurire riu cia kigera mathaa ma njuki muhungairwa na nigetha tukorwo tugikimenya ni mariko maya mathiite na mbere na gwikirirwo uritu thiini wa ngathiti-ini citu ogne ngurithikanagia ati utari ni muigire na uguo ndukenyara na ndukehuthie na ni ati mutiga mwahu atigaga igima rimwe ndukanori atiriri niki kurathi uguo niki acha ni wega twihokio mwathani na umenye ati muthi no ukorwo utakiri no ni ati waya gukorwo wetereirwo ni igima horo wigi maundu manene aya twina ng'ambo gwa thiini wa studio citu rucini rwa umuthi niwe tugwa tugitirithania nake ngwiraga niwe murugamiri munene wa ngathiti ya People Daily na uguo ni ati ni andifata kumithoma twi nake karibu sana oya ndi mwega muno makiria wega muno nduke twambiriirio mande na kiria na thigoko inyo ni nyo mwekuo ya na iskeja goria mwene uga ndaigwa mukiuga ni mwahandire miti na ndaigwa mukiuga ni mukuhanda Christmas ngamuigwa ithi tubangite kwanza nina msizi tubangite muno umekora na gari yega tonde mwega fiyo tiatira kuhanda miti nie muthenya wa iyo niki ningi tondu ndareo wira no ni yakwa ni njigite handu pending ni nguthi kuhanda wahanda mithemba iriku thikũ ici andũ marahanda mĩkorobia yo nĩ mĩega nĩgetha ũkagĩa na umithio thutha wa mĩaka ĩtatũ ĩna mĩkorobia githĩ ndiumaga nginya maguta nĩumaga maũndũ maingĩ mũno nĩumaga maguta ma kwĩhaka nĩumaga maguta ma kũrĩa na no ũrĩa avocado ũngĩrĩa avocado ndĩ mũndũ ateaga memory memory na bado njiguaga no ndawa ya mandaco kira kenge toma ke ndawa ya mandaco ri nĩ tondũ nĩ ninaga pressure ũngĩrĩa avocado kaingĩ rĩ thakame nĩ ĩthiraga pressure na ũngĩkorwo ũtarĩ na pressure rĩ
Mandaco ti mamau. Nĩ mo macio. Inya thiuga mũndũ agũthema. Merĩ magima. Kũu nĩ kũrĩa mũno. Ũkaringa rĩmwe rũcinĩ. Ũngĩrĩa nuthu nĩ rĩega. Auga rĩmwe rũcinĩ na rĩmwe hwaĩ-inĩ. Ingima ng'a. Nĩ ũkuongerera kiro. Metagwo manoria ngui tondũ ngui ingĩrĩa mũno. Ciongagĩrĩra kiro. Koguo ũngĩrĩa merĩ mũthenya na nĩ ũkuongerera kiro. Uga nĩ ndawa no etĩkĩra. Nĩ ndawa nĩ ndakwĩra atĩ iwe waiga. Ndauge no ĩngĩ. Ndakwĩra angĩkorwo nĩ gũthondeka thakame rĩ. Ndawa mandaco ndũrie. Na nĩ mandaco makoragwo haha matikoragwo mwĩrĩ-inĩ. Na haha. Mũndũ atĩ itarĩ kĩndũ rĩ. Ĩyo nĩ ma. Otherwise kĩambu no kwega. Nĩ kwega biũ no mbura. Mbura nĩ njuru biũ rĩu. Ũgire ũketerera ũgire we ndũrahanda na mbura ĩno. No ona ciringi nĩ ĩgiaga mũndũ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na ciringi ndirakĩambĩte gũceracera. Ĩni athiĩte nginya Russia. Athiĩte Russia na China. Mũthenya ũngĩ. Kainĩ mũthiaga nĩ ta makateo haha. Ũrĩ okuo? Nĩ mwathani. Geithia mwĩrorere nĩgetha tũmenye nĩ marĩkũ wa mũtũharĩrĩirie. Ndĩrenda kwamba kũgeithia mwĩrorere witũ. Nĩ tũkenaga ũkorwo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ. Nĩ tũmenyaga nĩ tũkaga tene. Na nĩ njiguaga ndeto-inĩ cia kinya gwitũ gĩcagi nĩ tuonwo. Koguo nĩ tũrakena nĩ andũ arĩa maratuona me kũndũ gũtiganĩte. Nĩguo mũno makĩria nĩ andũ a bata mũno na nĩ andũ a goro. Na gũkĩra kũu tene kwao nĩ tũ appreciate-aga mũno. Mũno na njĩra nene mũno makĩria. Na ithuĩ tũgatigĩrĩra nĩ mamenya ũrĩa bũrũri ũikarĩte. Exactly. Ithuĩ tũtiendagĩrio guoya nĩ mũndũ. Nĩ ithuĩ twĩkuo. We don't buy fear. Geria kwendia wone. Waraheana tu tũtikwenda. Rĩu nĩ twambie na cia maguta maya mena maguta maita merĩ. Nĩ twambie na maguta marĩa me harĩa igũrũ. Okay. Mathogora mũthenya wa ira nĩ ũkũrekagĩrĩrio mathogora harĩa rũgongo rĩ. Tũrerwo petrol ndĩna cenjia no maguta mata na ndithũrũ nĩ irakorirwo ĩgĩkĩikũrũ mathogora mao nĩ makorirwo magĩikũrũka. Makokĩrwo na ciringi 2 harĩ o rita. Ciringi 2. No thirikari ĩraingĩrĩire ũhoro ũcio ĩraruta ciringi 20 harĩ o rita. Atĩ ĩraruta kĩbaũ. Korwo matineka ũguo nĩkĩ ũguo tũraria tiguo tũngĩraria. Atĩrĩrĩ mararĩ mongererwo na 20. Nĩ Moses Kuria mũkiuga nĩ araria ũru. Haya. Rĩu hau nĩ thirikari ĩrahũthĩrire kĩndũ kĩretagwo stabilization fund nĩgetha maguta matikae gũthiĩ igũrũ. Tondũ rĩu no akĩmenya nĩ hĩndĩ tũrenda kũingĩra season ya andũ gũthiĩ kumagara. Na andũ marerirwo mũndũ tekũhota gũthiĩ Mombatha athiĩ kwao gĩcagi. Na njĩra nguhĩ mũndũ ainũke. Rĩu nĩ ũndũ wa season ĩno ya andũ gũthiĩ holiday gũthiĩ gĩcagi kuona andũ ao thirikari ndĩngĩ afford gũkorwo maguta mena goro nĩ ũndũ wa Christmas holidays. Rĩu na bei ĩyo gũikara hau nginya mweri 14 December. Koguo rĩu andũ marenda kwĩbanga ũhoro wa thabarĩ no mahote kwĩbanga. Ũguo nĩ kuga kuma mweri 14 December cia mariro no irirũke. No thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũingĩrĩra tondũ ngĩkĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ thigũkũ nĩ wamongerera maguta. Hau nĩ mũkũhĩtania. Bote nĩ magũgĩkĩra. Tigũkiuga rĩu kĩbaũ gĩkĩ ũcoke wongerere kĩngĩ. Ngwĩraga atĩrĩrĩ Maina nĩgetha ciringi itũ ĩgĩe hinya rĩ no mũhaka twendie indo nyingĩ gũkĩra iria tũragũra. No ndora nayo rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgĩa na hinya mũno mĩeri ĩno ĩhĩtũkĩte ta mĩeri 8 ũguo. Koguo rĩu hau nĩho haratũma maguta magĩe na goro. Tũtirendia indo cia kũigana na ndora ĩna goro. Na twĩna mũbango wa kwendia kĩndũ. No mĩiguaga nĩkĩo kĩũria gũtakĩrĩ. Nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na system ya kuga atĩrĩrĩ thutha wa mĩaka 3 rĩ nĩtũgakorwo tũkĩenderia ngari Uganda for example. Thutha wa mĩaka 4 rĩ nĩtũgakorwo tũkĩendia macini cia gũthondeka indo. No gũtirĩ. No to nguo tu Kenya twendagia nguo maita maingĩ na mahũa na ndĩrakwĩra maũndũ mau rĩ ndũngiuga atĩ waruta kĩndũ mũgũnda ũtwarĩte mũrĩmo nĩ wagĩrĩirwo gũka manufacturing. Rĩu rĩ ngwĩciria andũ hau no haritũ ha ndora tondũ ona nĩ thuge etagwo thuge nĩ ũrarĩ nginya mbere ya kamĩtĩ hwaĩ mũthenya wa ira na bado ciratiĩ karoneka nĩguo ndakwĩra no mũhaka tuone kĩndũ tũngĩendia. Tũtikwendia andũ nĩ kĩrĩa nĩ mathiĩ marute wĩra marehe ndwara. Twagire hĩndĩ ĩrĩa twendagia thigino no ndiĩ kana no ririkane tũkĩaria ũhoro ũcio but nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere rĩ
no mwaka twethe indo tũngĩendia indo cikũrehe mbia nyingaingĩ to kuga atĩ twendagia macani twendagia kahũa na tunyihanyihie indo iria turagura tondũ indo ingĩ tũgũra itirĩ na bata kũgĩrwo nginya tũthipiki na tũihũrĩtie bambu timboroa nĩ tũtoge gũkorwo tũkĩendia nĩ tũgũkorwo ona nĩ indo tũgũkorwo tũkĩenderia andũ toganda na andũ arĩa angĩ exactly au rĩu tũkũmera atĩa tũtige nao aca tarĩu rĩ ndona haha kĩmenyithia kwĩna expo ya andũ a China andũ a China nĩ magũthondeka mũndũ wĩ Nairobi nĩ athiĩ eyonere nĩgetha ona wone nĩkĩ ũngĩhota gũthondeka ũgaĩkũ ha KICC ngathĩti-inĩ ĩkũbandĩkĩtwo ũmũthĩ na rũciũ rũu rũngĩ ũguo nginya nĩ Friday kuma mũthĩ nginya Friday andũ nĩ mathi merorere mone ũrĩa makambuni ma China mareka na mauge atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka twĩ gũkũ ndĩoga kwĩna arũgamĩrĩri a thirikari ona government representative tũkĩmatũme aca ithuĩ enyewe tu biacara ndĩhũragwo nĩ thirikari tũtũme thirikari biacara ĩhũragwo nĩ mũndũ kĩũmbe cigwĩte gũkũ igwĩte nĩ ũndũ wa thirikari iganda icio tũrauga ciathondekaga tũthipiki na kĩ tondũ tarĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a gũtirĩ iganda iria itigarĩte nĩ nini mũno na tarĩu ũngĩrora nginya investors tarĩu NSC ũngĩrora kĩrĩa nĩ gwĩte na njĩra nene mũno nĩguo no niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ĩyo nĩ ndũnyũ ya mũgũri hĩndĩ ĩrĩa caca ikũrũka rĩ mũndũ wĩna ciringi yake rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũgũra tondũ share rĩ cikũrũkaga na cikambatĩra okorwo wĩna ciringi ĩno nĩ ndũnyũ ya mũgũri rĩu rĩ metereire ĩgwagweka ũrona atĩa niĩ ndakwĩra ona ndũnyũ ĩmĩ rĩ thiwethe mbia ciaku thiĩ ũgũre share ucoke wika ndũgakorwo na ihenya igithia ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ na mũndũ gwĩtwo Pauline etagwo Pauline Njoroge rĩ they are among the leading shareholder a Kenya Power na magũraga share icio hĩndĩ cia magaciringi ndĩronire twatũmĩrwo message hwaĩ kwĩna AGM ya Kenya Power mekũheo mbeca njega mũno okorwo nĩ gũkũheanwo dividend na magũraga share ĩyo ciringi ĩmwe wĩna ciringi kana wĩna share igana koguo no ũtuĩke shareholder mũnene wa Kenya Power wĩna ciringi 10,000 andũ matikĩgũre nĩwenderera tohoro tũheanaga reke ya mbege ya kĩrĩa niĩ nĩ mathondekere economy twĩrathuge ona ũngĩrora tarĩu ya Safaricom rĩ ĩikũrũkĩte mũno mũndũ wĩna mbia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgũra tondũ rĩu Safaricom yanyita thĩng'a Ethiopia rĩ nĩ ĩkũgĩa na mbeca theratheru na share nayo ĩkambatĩra kĩgũre nĩ tũgũre ũgatũgũre mũndũ wĩna mbia mũndũ wĩna mbeca tũtingĩaga kanyamũ kanini gũtuĩka thirikari iratwara wega rĩu rĩ haha no twĩre thirikari nĩ ĩrekire wega nĩtũrandĩkire editorial kuga nĩ meka wega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mbei ĩyo tondũ mbei ya maguta nĩ affectaga maũndũ maingĩ mũno ũrĩa ũrauma gwaku ũrĩa ũragũra indo na ũrĩa thitima ĩkuma haha nĩ marekire wega na magĩkinyĩria oro hau no nĩ mũgambo wa mwananchi ũrarutire wĩra korwo andũ matinakaya rĩ mwananchi wĩna mũgambo mũnene mũno tiga nĩ hatũkiraga ithuĩ tũkauga ũhoro wa ma we ũkanĩrĩra na kwĩragwo kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene rĩu nĩ tondũ wa kwaria gwaku kĩbaũ nĩ kĩrarutirwo nĩ thirikari na rĩu maguta matigũcenjia ma petro ndũrĩ na itonga kana ũthiaga atĩa nĩ andũ arĩa mena ngari ciao rĩu nĩ itonga ĩtagwo middle class koguo rĩ itonga inyuĩ mũthira mbere na gũikara ũguo tondũ mũngĩagũrire na goro na nĩ maranjĩtie kũrehe mateta makaiga rĩu kũihũria itagi nĩ 20,000 tũtingĩikara ũũ no ndakwĩra nĩ gũcenjetie niĩ handũ ndikuga nĩ he handũ menyerete kuona ngari ciarĩte raini nginya rũcinĩ ngĩũka wakora igĩrĩ wakora ici na tene rethaga parking kwega aya tũthiĩ na mbere tũrora ici ingĩ cia maguta o harĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya People Day tũrerwo ũhoro wĩgiĩ ndũgamano na gĩthagathago kĩa haha kĩgũmĩire thũgũrĩ ya maguta ma 17 billion mũtumia ũyũ gwĩtwo Njeri Njoroge nĩ aracokire ndaragũagũa araugire maguta macio nĩ makwa na nĩ arokire na document rĩu iria tiga iria ciarutĩtwo harĩa nĩ andũ a port marutĩte rĩu nĩ arokire na ciake rĩu hena ngucanio hau na gũtiramenya maguta maya nĩ mau tondũ andũ a port maraiga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna maratathi marĩa mo
Uyo mutumia matathi make ri maraiga ati niwe urendirie maguta na niwe uragura na gwatuika gutingituika uguo Riu kathati kana bainya ndeto no nitambukitio na njira ndaya muno na akiheana nginya uria akorirwo akihithwo arauga niranyite tumigwate akigwo handu thikũ 4 acoka akirekererio akirwo athii na ndakae kwaria uhoro ucio wa maguta ringi okorwo kwenda muoyo wake no riu nirari na cira Mombatha nikio araumirire uyu wa maguta tondu mathite kurugamia meri iyo ndakae kuruta maguta mau na meri iyo ni arutire maguta mau riu kwatuika thirikari ni yaunire watho tondu igoti ni rugite maguta mau mambe maikare meri-ini iyo kinya cira ucio cirwo ni akirigwo kurabatie ni marekire uguo niki kongimenya no riu aiko maiga maguta maya ti ma mutumia uyu ri na makaiga kwina kambuni retwo Galana iria ina matathi maria magiriire ri hau ni hekugia na ngucanio no makaiga otithire rore maratathi mau mothe meri tumenye maguta ni mau na marenderio u riu ri sinofu crime ikiria ikieheretio riu indo imwe no ndo mena document hau document hau nicio cikwaria na wako he mundu roire maguta mene ri no agacokia no taru ngirora mutumia uyu ri aratara maguta make na kilo kambuni ino ingire iratara na metric tons kambuni ya poti raiga atiriri ungitara na kilo mutumia ena 1% ya maguta maria raiga ni make wala matathi ma kambuni neto Galana ri 40% ya maguta mau marari manyuo guku Kenya na 60% marari mathii Uganda na Southern Sudan uyu hau akagia kiriga maguta ni mau uyu aratara na kilo niki no aratara na metric tons niki na niracokia maundu maria marari matatu oiga nirahetwo maundu matatu ana mama yitete ri muramurire atiriri okorwo kwenda kuona ciana ciaku kahinda karaihu ri tigana na cira uyu no kira kirageria he andu maramurire kana ni ahuthagira ndawa ciake nyingi ndanaiga ati anyitwo ni uririo he ndawa ahuthagira riu hau hena kiriga tondu tutingimenya biu no uraria horo wa ma na nikio horo uyu igoti-ini andu jaji atwitua kuringana na uria kuona riu na wira uria wagiriire ithuĩ no kuria turoria maswali tukoria maguta maya ni mau mutumia araiga araguria maguta maya taki thirikari araiga maguta taki Europe na makaiga maguta maraumire Saudi Arabia kundu gwitagwo Jeddah riu no kambuni ino nayo ri ni imwe ya kambuni iria itatu cihetwo wira wa kandarathi wa kurehe maguta Kenya ni thirikari and program iyo iretwo G2G government to government maguta matwarirwo turirihaga thutha wa mieri 6 ino Galana ni kambuni imwe ya icio haha hena akiriri hena gathiururi keho ninge riu kiuria kiria kirorio na ni sisi ni uria kiuria kiu wewe mundu kiumbe ri no urehe maguta maku umaikirie pipeline-ini ya Kenya pipeline umatware kuria ukwenda gutwara hau ndona hena kiuria na ni ngoria kingi tariu ni ndikihumo no nyume hanjuge ndina meri na maguta tigo ndakiuga riu no mwaka tuthii goti-ini tumenye horo wa mahari no horo ucio wina kiriga tondu mutumia uyu ndoikaine akorwo nendagia maguta ri atwire ku kambuni ciake cietagwo atia petrol ciake cietagwo atia riu hau no age na kiriga no akorwo ni mubiacara akorwo ni hindi aranjirie biacara ya maguta no akorwo tene ni arutaga wira ungi tone uga atiriri araritwa arekagia maundu maya etikiria thie Dubai andu biacara me migarurire maingi toko ne rorete handu he maguta ma raithi na maguta ma no mateithie bururi na wira wa biacara ni gwetha haria hena market bata maguta makao ni mega reka tugeterera tuigo ici ciguthii atia cia maguta riu guku ni tukuinirwo maguta riu ti mutu maguta nimo mena ndeto na nikukwira ndari na andu a Zambia ira Zambia Malawi manjira kwa gutire maguta tigo guo turauga ati guku bei maragura maguta backstreet tondu kinya petrol ni ithirite maguta kwina wagi wa maguta bururi wao koguo ithuĩ tukera ati tutire na iratu ri kwina mabũrũri mangĩ maraigo na magũrũ ri matire na moneke ni kwaga no kwaga njira ya gwetha maguta ni kwaga mbia cia kũgũra maguta kuma mabũrũri ma nanja riu na marauga gĩthurano gĩũke mena gĩthurano 2026 koguo tongoria niguo mono tarĩ mũũru makimurute na mutongoria wao ni muhunjia ndiakirutwo agona riu barariraga muno muhunjia na megari urire maingi mena maithori muno andu a Malawi twari na wira
aya Malawi mahana uguo no ni utongoria muru utongoria wana hitana maundu niguo mahitana exactly tondu gutire bururi ungi urugamite tigo riu ri uyu kiri Romania mutongoria kwa Romania guku nerokete gwikira kirore ndiru karatathi ka people need karatathi ka mbere haria kianda marega nimekwaria uhoro wa agriculture nimekwaria uhoro wa export and imports uhoro wa kureha irio cia madawa ma veterinary maundu ta mau na uhoro wa climate change tondu ucio niguo riu andu aria aingi marariria thiini wa thi agiukire katone guguthie kana ni gukuhingũka njira marari na nigetha wi haha no utumage avocado ciaku Romania ni kuri pesa handu hothe hena ndunyu he mbia aya riu koguo ri kwina mieke mingi muno no meke yokaga he mundu uhingurite ritho na mundu wina ciringi ciringi mulikagwo ni ria ngi tukinegena ri tunegenere mugunda wa kinegena wina theci we ro thirikari no iki icembe thi tondu kirege kaumbuka no ko thirikari ni gakorwo yaruta ta kibao kiu irarutire no moke makiagira na mundu agathikiriria ni atia kurathi na mbere nigetha waigua ndonyo ni yahingũka handu ri wikorwo wina uhoti ri ukaingira ndonyo iyo te makorobia maitu ni mega muno no nakwa tutiga kwendia makorobia tu totally processed tuthondeke maguta mau andu maratwenderia tondu andu ingi mathi makagura makorobia magatwenderia maguta na mena goro muno macio kwanza andu ingi moka makagura kahua gaitu ke boni magaturehera kahua ke instant no maundu mau no tuhote kwikira hau na nginya private investors igiti ugire nikio ndakwira andu mathie KCC mathie meyonere mundu nene ati angihota gwika tariu ni ndathire muthenya ungi kurari na climate summit turona uri andu marathondeka uki uki ajuki na uki no kugura mwatu wikire mai na make sure hena mahua ugetera mieri 3 ukagetha ugacoka ukaria uki riu ungithie na roko ri arimi aruthuri aria marithagia ng'ombe ri aingi ni matigite kurithia marekera miatu tondu kuu kuihurite miti ya acacia mendagia tani 8 mweri Saudi Arabia cia uki me ciringi ungithie Naroko hwaini mena mbia makoragwo makiria indo ciao na matiriaga nguku mega nguku ni kindu kega ni nyoni ni urethia na makoragwo bara-ini ni ukumona ugithia andu hetagwo Gololo Lunga andu maratiga uriithi wa mahiu aguo chamwendete nguku riu keto kiria uki aya fatani kiria kupurani wega no enda namba ya mundu wiho Murang'a no nguhe Murang'a nake ari magonjuki ugithie kwanyukagira hau agaguthomithia nendagia nginya guthomithia ni athomithanagia mama ukimenyithia nigwira ajenderia ambe ahe njame njigwe kandi mwega ndigura hena muthuri aheita ungiwe mwega muno makiria nake arithagiria njuki mwena uyu wa Rwai na ungicio tie ndanina ni indo ithatu nyendete muno atiriri andu ni marathondeka mbia andu mena mbeca by the way no ni kuri andu matari no ni sawa tukugia ithuothe ndo ithuothe fatari idea ritho mundu aramurie ritho wega egio mundu gwetwo Karanu no wega muno makiria Karanu niwe waheire uki ucio ari magira kure mwena wa Rwai na muthuri murata wakwa muno makiria ndenda gukwira we tondu ni twero mundu ahingurie ritho haha na wina kieya kandu hakurite biu na riu uriga gwatiriri kiage kingiakwo nyumba ri no kione customer muno no thukume no ndire ona ndururu ndenda gukunyithia ni andu maretwo Finai International Group ni tondu ni marakuhe 100% financing ugaka nyumba yaku igathira Finai mekaga joint venture magagwakira utekuruta oro na ndururu magacoka mukagaya na rent kana marĩhi ma nyũmba na gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia mbeca ciao ikeriha. Joint venture ino nĩ ya ihinda rĩa rĩtakĩrĩte mĩaka 16. Finai yakagĩra andũ nyũmba handũ oro hothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, bata nĩ ũkorwo na mũgũnda kana kĩaya gĩaku gĩkorwo kĩ legit na kĩrĩ handũ prime. Makoragwo manyitanĩire na investors za kuma mabũrũri ma nanja ta mabũrũri ma kũrĩa thĩinĩ wa Orafu nĩmo UAE. Makoragwo na professionals ũndũ ũmwe na acori yao
quantities affairs, structural engineers, andå a gwä kä ra thitima ona mechanical mechanical magatigä rä ra atä maå ndå maku mothe nä moka wega. Namba cio cia thimå nä 0720 000 076 0720 000 076 kana 0729 236 333. Aya nä kana makå rä wathijinä ciao harä Laxcon House second floor Remuru Road kore mwena wa Parklands. Namba cia thimå rä ngä nä 0720 000 076 kana 0729 236 333. Aranĩria na Finai International Group na nĩgetha wewe na broti handũ hakũrĩte ĩtige kurĩrwo nĩ mbura. Ngine 100 by 100 nĩ tu ũguo aranĩria nao. Rĩu rĩ nĩ merwo ciringi rĩu mũndũ ndakaga kuga nĩ ciringi ramũrehera atĩ nĩ gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩagire nĩ mbeca cina thĩna. Aranĩria na andũ acio mũnyitane nĩ we handũ ha gũtũra mĩaka 10 etagĩrĩrwo ũkorwo na mbia na nĩ ũrona biũ handå hotire å kä endia rä ndwä te ndå taya må nyitanä kagä karenti hau å guo kana hena mbeca ingä ciaha nyingä itaroneka 85 million ndakå rä re atä rä rä thigå kå kä kuhä rä ria rä mbia nä ciå raga na wĩici nĩ wongererekaga andũ magĩetha mbia cia gũthiĩ gĩcagi. Aya noguo marekire nao rĩ arĩa maramanyitire rĩ maraiga harĩ milioni 90 iria ciorire rĩ tũrona 6 ici ingĩ 84 rĩ titirona gĩtĩ na nĩ mamanyitĩte ndwara nĩoke mũno marekĩraga mbia mĩtũngi ira nĩ ũrũkwacorĩa macirorete wega na ndo na ndo-inĩ no kũu nĩ kũrigwo nĩ mangĩrarĩ na idea njegega onokorwo nĩ kumagara no rĩu rĩ nĩwe ciaberere cithiaga na maĩ maĩ nyua maĩ ũguo no rĩu story ĩna ũhoro wa kĩriga tondũ aici nĩ maranyitirwo na mbia iria ironeka nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ici ingĩ itironeka. Atĩrĩrĩ rĩu ciĩkũ tũtige nacio wahota kũheo mambo matatũ wahota kũheo maũndũ nĩ matatũ na niĩ rĩu ndikĩũĩ ũhoro wacio. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ arauga nĩ akũbroka peace nĩ akũiguithania andũ aya kũrĩa Meru karatathi ka namba 7 arauga thutha wa kweherio gwa kawĩra gũkorwo gũkĩringa ihiga rĩ rĩu we nĩ akwĩrutĩra akorwo akĩgeria gũcokanĩrĩria ũtongoria wa kũrĩa Meru. Andũ a Meru nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩbanga tondũ maũndũ mau maumĩrĩire hĩndĩ ĩyo mararĩ senate rĩ nĩ maũndũ ma ũrathoni na nĩ maũndũ matarĩ mega. Ũhoro wa ma nĩ atĩ kawĩra Mwangaza ndakoretwo e mũraika na nĩ akoretwo akĩhĩtĩria ona atongoria na aikaria gĩcigo kĩu gĩa kwao no na arũme acio mararagia maũndũ mau nĩ mararirie ũru mũno ũndũ onakorwo nĩ wendaga kũmaunga mũkono rĩ ndũngĩhota. Rĩu nĩ magĩrĩirwo macoke kĩmũciĩ kwĩragwo ndeto itikagio ta njũgũma maikare thĩ marie aitha maiguithanie kana mabunje kaunti tondũ na option ya kũbunja kaunti ĩrĩ oho mũngĩona piũ nĩ mwaremanwo rĩ hatirĩ bata wa mũgucanie mĩaka ĩna neanai petition kwĩ president athondeke kamĩtĩ kaunti yanyu ĩbunjwo kwambĩrĩrio ũndũ fresh. Reke nyambe ndare MCAs haha nĩ tondũ wa kaunti kũbunjwo ndimere aingĩ ao makonagĩra wabici ĩyo makĩhĩtũka kana view sasa matarĩ na iratũ tondũ rĩu nĩ mũndũ nĩ acagũrirwo nĩ mũingĩ na mũngĩgeria maita merĩ thutha wa mwaka ũmwe na mũkaremwo rĩ ũguo nĩ kuga hena ũndũ ũtarathiĩ na mbere wega na mũtirĩ na wĩira wa kũigana ona ũguo nĩguo he mũndũ ũramerire atĩ agĩkorwo kawĩra Mwangaza nĩ akorwo na manyira rĩ ucio nĩ ũndũ gatũma thiĩ herero no ndũngĩtũma arutwo wabici ningĩ nawe na maku okorwo nĩ iyĩte nĩ marute wĩira okorwo nĩ iyĩte arute wĩra okorwo nĩ manyira nĩ maroranĩro nao mamũrore kwaca nĩ waingĩ kamũroro ũguo. Kingi nake rĩ nĩ bilioni 140 karatathi ka namba 3 kwĩna thĩna na Kingi no menya nĩwe speaker wa kũrĩa Senate rĩu o Senate ĩyo rĩ ndĩrenda akorwo agĩthuthurio nĩgetha akorwo akiuga atĩrĩrĩ ahũthĩrie ciringi 140 atĩa bilioni 140 iria akoretwo agĩkĩamũkĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Magavana marĩa marĩ kuo ya kĩambĩrĩria rĩ aingĩ ao mena macira na nĩ magĩrĩirwo nĩ kuohwo
tondu nä mekire maå mamwe matarä matheru na matarå ire watho. Å ngä rora ta rä u kaunti ya Turkana nä o ĩheagwo mbeca iria nyingä biũ na nä o thĩinĩ wa thĩ nä o matongoretie na gå thĩna. Mũthenya ũngĩ gavana wa Kakamega nĩ aranyitĩtwo Oparanya tondu he mbia atarahota kũ explain. Ngathĩti ya ira ndĩronire gavana wa Bungoma nake nĩ arorio macwari magavana mau mambĩrĩrio. Ta rĩu ũngĩrora gavana wa Garissa ũrĩa warĩ kuo ena cira ũtahana cira. Marsabit he mũndũ wa gavana wahingũrire betũrũ ngari cia kaunti cia tũracinyuaga maguta gwake. Rĩu ũngĩrora magavana mau mothe mena macira matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me wabici, magĩrĩirwo gũkorwo me kamĩtĩ. Ndiũ kana nĩ ũgacirĩka rĩu tondũ akĩrĩ ona ũngĩrora kaunti ya Nairobi mbeca iria ciorire ta rĩu hĩndĩ ya magavana marĩa marĩ ho kĩambĩrĩria-inĩ rĩ na marĩa mena macira igoti-inĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩ mũhoro mũru mũno mũno mũno. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna gavana ta 10 kamĩtĩ. Ona rĩu ũrĩa ndĩraigua rĩ no nĩ gũtirĩ mehia ma thaa ici na maira. Ona rĩu rĩ to kwega. Onake nĩagĩrĩirwo nĩ gũcungucu. Ararĩ na gaciko. Aya no ndũĩ reke twambe twarie ũhoro ũcio tondũ ti ũhoro wa mĩtheko. Mbia cia mũingĩ itiagĩrĩirwo nĩ gũthakwo nacio. Ndĩrakwĩra ndĩraĩ China na mbia cia China ciĩtagwo yuan no ciĩtagwo the people's money. Maracenjirie rĩtwa rĩa mbeca cia kwao ciretwo the people's money. Andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya mbia cia mũingĩ ti cia gũthakwo nacio na ti ciao nĩ cia mũingĩ. Exactly. Koguo nĩ tũgũcenjia nginya gatiba gũkũ tũrĩ na mũndũ wothe ũrĩte mbia cia mũingĩ kana arĩ gavana kana warĩ president kana warĩ kĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrio macwari mau na acokie na aremwo nĩ gũcokia rĩ nĩ ohwo kabisa. Yo tũthaithaga ndũrĩka tũthĩnjagĩra ngoma gũkũ. Haya atĩrĩ ndĩna mbeca ciringi 300 no ũhotane 500 kana bonus ya 10,000. Ũrabatara gwĩka atĩa? Thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku, paybill number nĩ 137171, account name arega kiugo K peke yake, ũtume ciringi 99 tu nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotana na kĩmanjĩka kĩa 300, ciringi 500 kana bonus ya 10,000. Paybill 137171, account name andĩka K ciringi 99 tu. Ũkorwo nĩ mũhotani waikĩrĩka rĩrĩ tũrainĩkĩrĩria. Ndĩrĩ nĩ cũrĩka tatĩ ka mbere akararia ũhoro wĩgiĩ tũrera ũhoro wĩgiĩ face behind 17 billion fuel nĩ cia maguta na nĩ tondũ wa mũtumia ũgwĩtwo Jerry Njoroge ngũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria atĩ maguta macio nĩ make. Rĩu tondũ citũ twahutia rĩ reke tũthiĩ ici cia mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Kindiki rĩ nĩ arega kũruta watho ngathĩti notice akũiga wahikania 50,000 wakua nĩ ngiri cia cigana wagĩa mwana mũrĩmo wambie gũthũkũma ũrĩa gũka gũkũ Kenya milioni ng'ima na mbia. Rĩu nĩ arambire kũrũgamia mũtaratara ũcio kwambe gwĩkwo public participation. No twaririe ũhoro ũcio ngĩkwĩra na ũkiuga ndũgũthiĩ public participation. Rekei ngwĩre ici nĩ proposal cia thirikari na proposal cia thirikari watho ugĩte atĩrĩrĩ no mũhaka andũ mambe moige ĩrĩ twetĩkĩra kana aca nĩ twarega. Hĩndĩ ĩrĩa proposal ciaumire rĩ nĩ irarehire wagagu mũingĩ mũno tondũ andũ nĩ marakarire mũno na gũkĩgĩa na ngũĩ ũkĩigua kũhikania no thogora rĩ na gũtuĩka na passport nĩ ikuongererwo wate kĩbandĩ nginya andũ makĩanjia kuga ũngĩte kĩbandĩ no te thimũ rĩ kaba thimũ ũyũ rĩ tondũ nĩ kũ-replace kĩbandĩ kwĩna goro gũkĩra thimũ. Rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũguo andũ maratetire rĩ na nĩ tuga haha ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũraugire kiumia kĩu kĩrathirire atĩ mũgambo wa mwananchi nĩguo ũtũmaga thirikari ĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. So Kindiki nĩ arekire wega nĩ kuga atĩ nĩ revise mawatho mau na nĩ ahe andũ nginya mweri cigana Dithemba 10 maheane mawoni mao nĩgetha okorwo nĩ ũretĩkania naguo uge nĩ ũretĩkanĩria okorwo ndũretĩkanĩria ugage tene. Ona mawatho mau mangĩ maraumire ma ũhoro wa mũgũnda mau twarĩirie ũhoro wa mo rĩ andũ nĩ mahetwo mweke mũthiĩ muge mbeca ici mũratwĩtia tũtikũhota kũruta kana itiagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩgetha thirikari yuge atĩrĩrĩ ũũ nĩguo tũrendaga ũũ nĩguo andũ maraigire. Na katiba itũ nĩ ngwĩraga yanjĩtie na kiugo we the people. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ kuga andũ maroria atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ matĩkagwo into consideration.
ũngĩthiĩ na idea atĩ matigote consideration rĩ nĩ ũkũra. Ta rĩu ithe tũtiathire public participation ya finance bill. Na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũno. Na nĩ tene atĩrĩrĩ housing levy ĩrĩkoragwo ĩ levy thutha wa mĩaka 6 nĩ ũgacokerio. Andũ makiuga tũtikwenda levy. Thirikari ĩngiuga mũtikwenda levy yagĩtuĩka igoti. Secretary yagĩtuĩka igoti. No nĩ mekire public participation. Nĩ mekire. No thĩna wakire atĩrĩrĩ arĩa maregire levy rĩu morirwo nĩ ciothe na wĩragwo atĩrĩrĩ ciaku nĩ igacoka na cia employer iria akũrutagĩra no ũkaneo thutha wa mĩaka 6 rĩu twarirwo nĩ ciothe. So ona ũhoro ũyũ wa ibandĩ rĩ na passport rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ kũheana mawoni na to mwaka ũthiĩ no ũtũme email no wandĩke marũa wĩkie na posta no ũtũme wakiri waku nĩ ndĩ gũtũma ndegwa njirũ tiga kwĩnyihia ndegwa njirũ nĩ mũrata wakwa ndegwa njirũ how are you sir aya nĩtũrĩkire ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya The Standard nĩtwĩra ĩkĩrĩirwo igũrũ mũno makĩria nĩ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Njeri na mathaa marĩa atĩ aikarire thĩinĩ wa na anyitia mĩgwate atĩ mathaa wa nutwendi mũndũ nĩ tondũ tu wa maguta na maguta reke ngũyanga nĩ marĩ na mbeca 17 billion nĩ meri ĩmwe igĩkenera ithatũ niĩ nĩkĩ kĩngĩngĩenda thĩ ĩno. Aya rĩu rĩ nĩ twambe tũtigane na icio tondũ nĩ twaciari rĩu Mount Kenya kwĩna mbara nene mũno nene gũkuonete kũ karatathi ka namba 6 rĩ nĩ karatwĩra kwĩna mũbango ũkoretwo kuo wa gũkorwo atĩ kwĩna deputies 3 thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ tatũkane rĩ rĩu gathĩnda kĩrĩho gũtigwo gĩkorwo kĩrĩho angĩe the top officials say Mudavadi and Wetangula to get deputy party slots rĩu nĩwona icio koguo nĩ moka 3 no rĩu andũ arĩa maumĩte Mount Kenya marauga mwatuonete ũtukũ-inĩ mũtitũĩ hau hena thĩna tondũ wa rĩrĩ andũ a Western Kenya rĩ na he hĩndĩ mararutĩte bunjo mũno kiumia gĩkĩ kĩrathirire rĩ marauga atĩrĩrĩ Ruto imwe arĩkia mĩaka yake ĩrĩa kũrĩkia rĩ president ũcio ũngĩ akaima Western rĩu makera rĩ gathi atĩrĩrĩ weriganĩrwo no tene mũno kwaria ũhoro ũcio no mathĩna maya maroka tondũ ciama ciothe cia ũteti nĩ ciugĩte nĩ irenda gwĩka grassroots elections na nĩ marenda gwĩka member recruitment. Koguo ũhoro ũcio no mũhaka hagĩe na ngucanio andũ makĩyethera ũnene na makĩyethera itĩ nĩgetha makahota kwĩbanga mwaka wa 2027 ũrĩa makahota gũikara thirikari-inĩ. Koguo ũyũ nĩ ũhoro wa kawaida na ũguo twarĩtie tene hĩndĩ twaragia ũhoro ũyũ rĩ tũkiuga andũ a Mount Kenya magĩrĩirwo gũikara hau hamwe macire medundu. Andũ a Western marahirwo birioni 100 cia cukari nĩ ũndũ wa kwaria na mũgambo ũmwe na matirĩ nginya kĩrĩa tiga wiru bahati ene mũndũ araraga ahingũrĩire mũrango andũ a Mount Kenya na ageni arĩa ũrehaga rĩmwe mandĩrĩ mangenagia mũno tondũ nĩ mathikagĩrĩria nĩ magĩrĩirwo kwaria na mũgambo ũmwe nĩgetha mahote kũgĩa na mũsimamo ũmwe na andũ mathiĩ na njĩra ĩmwe njega nĩgetha iturwa cikĩgayanwo tũkorwo ho na mbia ikĩgayanwo tũkorwo ho tondũ haha ũrĩa ndĩrona twahota kwaga ciothe no ũteti no mũhaka ũhũrwo na no ũroiga marona rĩu 2032 nĩ marĩkĩtie ona 27 gũtirĩ mũndũ ũĩ no nĩ marĩkĩtie ũngĩmenya ta rĩu ngĩrora ngathĩti ya Sahara wale rĩ nĩ arĩkĩtie 2032 no ndakwĩra atĩrĩrĩ mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo na hota gwĩciria atĩ we nĩwe wĩkuo ũkore we tiwe wĩkuo na ndikwaria ta mwangi wa kĩũnjũ rĩrĩa angenagia mũno akĩaria na thimũ icio ciake no ndũngiuga atĩ 2027 twaninire tene ũndũ ndũwĩyo ona no ndũgame gũkaga gĩtaraire waca nĩ ũndũ wa maguta rĩu rĩ na mũingĩ nĩguo ugaga ti anene maigaga nĩ mũingĩ ugaga we the people twĩnĩkĩrĩrie tũiga atĩrĩrĩ andũ mahingũre ritho watu no ĩno ya kũhe andũ mwĩhoko ona kwĩna maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere wa kerĩ thigũkũ nĩ iroka ũmũthĩ ngwendaga kũhe athuri ndũmĩrĩri maita maingĩ athuri nĩ mendaga gwĩka maũndũ harĩ bamĩrĩ ciao na arata na kĩ makeriganĩrwo thigũkũ ĩno athuri meririkane metiriti ũkarĩa choma kana nĩtego mũtikarĩa choma nĩ marĩ irio njega choma ti njega ĩkũmahe gout ndũkũrĩa mũno
ndakire batikire boiro etagwo Ndaiga mecokerie ngatho uria mundu ecokagiria ngatho ri agire gwika ati gukira kiria kirabu no wega meririkane na njira njega matige tu gwikira andu aria angi maundu onao makeririkana athuri maita maingi ni mehinyagiriria ni undu wa maundu matiganite na makaremwo rimwe ni kuririkana ati onao mena mabataro mutigakihana ta nyungu iria rugaga na ndirie exactly iyo ni ndumiriri ya muthuri nayo kana muthuri athuri meririkane bye hau ni hatukire riu athuri turirikane na tumia no magituririkane na tumaririkanaga no riu uria ndona ni tatire mariganeirwo ni ithui muthuri riu athukuma 50 kibau kaiga kando tondu nginya January ramenya no muthuri no ugambe urie wambe wicokerie ngatho aya turi hau wa gwicokeria ngatho ri umenye ndora na hero irathie na mbere na gute ciringi togo tabe tukoma gwikiriana nigetha icio cia tungehutio cia nyakango no riu tondu wa mahinda tugucitigira hau uguo tukuhutitio horo wa ndora ni tuguthi na interest arundi tutoete ni nani turariha interest iyo irarihwo riu tutioete ni kuthi kuthoma ngwira Kenya kwi maundu riu nu urarihwo yo metaroga no ndarwo na nigetha urihe riu urariha tutaraha kindu toete ndugu cia retwereirwo uguo kwina indo aya tuinikiririe Gina wega na tigona agaitegiria tuona no ndi ndigithiete mundu gwitonga ngabo uguo rakiumagara na nigetha thie guku second floor haria people daily agikwa wina report iragucina cina no umwaririe Facebook ni na namba cia thimu nduheanaga okay thie mwatha haria thini wa Facebook ona Twitter noguo ona Instagram noguo bogo nganga marori kana yuko mariha na ni mukwari cio matuma no thogoro wakiria tuthimo na joka tuthika karurire na gukana mbeca uguo ndugathie kuraihu na ni tukwari ici na nyingi uguo ndukava cia mitambo Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.